Thegio muno makiria ni muthenya wa Friday tariki 18 mweri wa Januari mwaka wa 2019 ndakirora thaa yakwa ngona ithari handite rowega na twaguka niguo tukorwo tugikurehera mohoro maria twatire tugikumathira kuma mathaa ma rucine ngina riri ithana rio riarikia kwegera na mamwe maria tuguthagathagiire ni ati gatiba ni yagirwo gukorwo igicenjio kugera kura ya maoni mubunge wa Gatundu South Moses kuria kuga Mashira mugwanja megie githurano kia mwaka wa 2017 gutithanio na igoti nene guku bururi-ini. Oho ni tukorwo tugikurehera riboti ya mwanya ege kairitu kanini karia koikaneta Bivoli kuma kuria mwena wa county ya Kiambu karia gakoretwo kari na kiheo kia mwanya na horo igie kwinyogoda na gakoretwo akinyogoda hamwe na maundu mangi matiganite. Nake mwandiki wa mohoro macigi mathako JOHNMO ne ukora gitumenyithia ni mariku atuthagathagiire macio no matemo no tugicokereria tugukorwo tugikumenyithia maya na mangi maingi tukaigucenjia mitambo. Thegio muno makiria riri ni ikereka ria mbere marito makwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO oikaineta Susan KIBE. Niena ni njitikaga WAHU wa KAMAU na tukianjiriria ni ati igoti nene guku bururi-ini ni ritianire cirio ria wambikitwo igoti-ini ni Francis Muriithi mungetheri wa mubunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino akiuga githurano kia mwaka wa 2017 gitiari na uma na wigiririki. Oyo ni umwe wa mashira mugwanja mege githurano maria igoti muthenya wa umuthi rekorwo rigitwithania tole mwandiki witu wa mohoro KAMAU wa Nyaguthie aratumenyithia. Thutha wa kuriria uhotani wa ithurano hari iturwa cia ubunge na seneta kwa makiria ma mwaka umwe, abunge atano na seneta umwe ni makorirwo makihumwo ni igoti tugiru umuthi thutha wa uhotani wa ukorwo ukinyitirirwo. Abunge ya mbere gukorwo makihumurwo gucoka ithanduku-ini ria wikirio wa kura maumani wa JIKO KIBE wa Gatundu ya rugongo udumwe na Bowen David Kagongo wa Marakwet ya irathiro na ria uhotani wao wakoretwo wikitio nja ni igoti nene. Wa gatatu gukenerera matuma igoti ri umuthi uma seneta wa Ramu na uria ucaguritwo rungu rwa kiama kia Jubilee Anwar Roy Tiptip na uria uhotani wake unyitirirwo ni igoti ri thutha wa igoti ria gucokia macira riko ukorwo rikitie uhotani wake nja. Wote ambao tulikuwa tunang'ang'ania hicho kiti cha seneta, naomba wote wakuje karibu tukue pamoja, na asiye kushinda si mshindani. Kuna leo na kesho. Mimi namwambia ndugu yangu Hassan Albeit na viongozi ambao wanasimamia seneta tukuje pamoja tushirikiane kwa sababu ya manufaa ya jamii ya Lamu. Thutha ucio igoti rikugerera cithania Njoki Ndung'u na Isaac Renaura na ni macokire gutwithania matua ma macira mangi na maria maumao ma ithurano cia mwaka wa 2017. Abunge Babu Owino wa Embakasi ya irathiro, Moses Lesonet wa Elda Alavine udumwe na Christopher Omulele wa Rwanda ni macokire guthenganirio na mathanduku ma wikirio wa kura hari ithurano nini thutha wa uhotani wa ukorwo ukinyitirwo. Ona kuri uguo gutiuma gikeno hari aria othe mauma na macira igoti-ini riri thutha wa uhotani wa mubunge wa Njia irathiro ni Ahmed Koroch gukorwo ugiikio nja. Ona kuri uguo gutiuma gikeno hari aria othe mauma na macira igoti-ini riri umuthi thutha wa uhotani wa mubunge wa Njia ithwiro ni Ahmed Koroch gukorwo ugiikio nja. Hari matuma igoti ri cira-ini uyu igoti ri ni riugire ithurano cia gicigo giki itiakorire igitabania na njira ya uma na waraganu na uguo riakorwo rikigarurira matuma igoti ria gucokia macira riko na riria nyitire uhotani wa mubunge uyu. Riu mubunge uyu ukorwo ukinyitana na bunge angi eri aria ni Christopher Karani wa Ugenya udumwe na Julius Mawathe wa Embakasi ya Mohoro na aria kwa ihinda riri marahitanira gucoka bunge-ini rita ringi thutha wa ithurano cia gukorwo cikitwe nja ni igoti riri mwaka muthiru. Matua ma igoti riri itugiru hari macira mothe bũrũri-inĩ nimo makoragwo mari ma muthia kuona nirio igoti riria inene kiwatho bũrũri-inĩ hari maundu megie gutithania macira ma kiwatho. Handu ha Gikuyu TV Hwa-Ini njitagwo KAMAU wa Nyaguthie. Thegio mwandiki witu wa mohoro KAMAU wa Nyaguthie ni undu wa riboti tugathie na mbere ati thutha wa igoti rinene gukindira guthurwo kwa mubunge wa Gatundu ya rugongo Anwar JIKO KIBE arita mubunge wa gicigo giki muige kuma mwena uyu no amukirite riboti yo na gikeno kinene makiuga riboti yo ni koretwo ikimamukira na njira ria yagirire gukuma gitugire igoti ni undu wa kwamurania na njira ria yagirire. Alikuwa ni kwagia no hotani
tukumuhoera Ngai muno muno aririkane ciana cia ndigwa atumia ndigwa na aria othe matarehota tondu andu acio nio muno muno makoragwo matiganirio kuria micii-ini na ekoguo gutire kigirio na gikagirio na rita riu ringi atuike wa gucoka giti-ini muria na gitio riu muno anyitane na andu aria angi aria methaga ite aria matethaga ite nigetha Gatundu North iko njega wa Gatundu North ndakena ni undu wa Wanjikũ wa KIBE kuhota tondu mawa endeleo ma Gatundu North ni marambite kurugama na riu ni turamenya ni akurutira Wanjikũ wira koguo hakwa ni ndakena muno nake MP wito eke undu nigetha arutire andu a Gatundu wira ni undu wa uhotani wake ndagakome nigetha arute wira biũ hapa ito ni James mothe Wanjikũ wa KIBE na wangenia muno tondu wa mbere Madro Gatundu warugamite barabara mathukuru na maundu mothe nginya ikonomi ya ta haragana kiote Wanjikũ wa KIBE na wangenia muno tondu maundu mothe meguthie wega. Na tukirora riboti ingi ni ati ahuri biacara na atongoria matiganite kuma mwena wa Eastleigh guku Nairobi ni mahingire biacara ciao mathaa maigana ona niguo kuonania unyitaniri na gukumithia tharikira iria yakorirwo igitabanio mukawa-ini wa Dusit muthi wa keri kiumia giki. Mwandiki witu wa mohoro wa Njiro wa Ngata agitinda mwena uria wa Isiri na agitureha riboti yo na no ino haha. Thutha wa nyumba ya Dusit mwena wa 14 Riverside Drive mwena wa Westlands gutharikirwo ni itoi cia Al-Shabab muthi wa keri mathaini ma miarahuko thariko iria iratigire andu amwe magitara hathara na ngina nguraro cia mwiri na ngoro kuona amwe ni marakorirwo magitigwo ni endwa ao undu uria utigite bururi na maithori. Kiroko kia umuthi atongoria amwe hamwe na ene biacara a Eastleigh ni mekuhingite biacara ciao na kwambika mururungano wa thayo makimenereria giko giki kia unyamu. Mururungano uyu ukurongoreirie kuonania urumwe wa bururi guku aria mauma mururungano-ini uyu magikumithia thariko ino na njira nene na kuona andu kuma dini ya Gĩithĩramu nio mekuagirwo makiria hari thariko cia muhiriga ta uyu ni makorirwo makiuga o matiranyita mbaru ito ici kuona nginyagia nio maratharikirwo na kuragwo makiria. We do not support Al-Shabaab. They do not have support from this society now and forever. We are the victims. The first victims were members of our society. We want to say in very clear terms no to Al-Shabaab. Al-Shabaab does not represent us. It does not speak for us. It is not acting on our behalf. Oho ni matumite ndumiriri cia macakaya na cia kuumiriria aria marahutirio ni thariko ino hamwe na bururi guku makiuria thirikari kuhurana na itoi na gucinina kaimana niguo bururi uthie na mbere na njira igwete. And to condemn the actions of organizations like Al-Shabaab that had claimed to have carried out this attack. We want to express our condolences and our sympathy with the families of the victims. Together with all other Kenyans, we say poleni sana and we will be there with them forever. Ugithiega na mbere aria maranyitite itemi hari tharika ino no marathie na mbere na gwethanwo nao ni maabitha a borithi niguo makorwo mari kionereria kiega kuri ekinaĩ othe aria mari na mibango ya muhiriga ta uyu. Ngatho cia mwanya wa Njiro wa Ngata ni undu wa riboti yo yaku na tukirora riboti ingire haha yake hani ati andu ona ni mekiritwo mukonde gukua na ngi gutigwo na nguraro njuru na no thutha wa mutino wa barabara kuhanika utuku wa gukia umuthi mwena wa Mohoro kaunti-ini ya Nyeri. Kurerekana mutino ucio uhanikire gatagati ka bathi iria iguthanire kiongo gwa kiongo na ngari ya G4S. Utafiti kupaini chanzo cha hiyo ajali. Kutokana na hiyo ajali tulipoteza watu 4 wakiwemo maafisa wawili wa polisi, saidizi katika headquarters ya polisi ile namba 999 ambayo walitupea usaidizi wa kutosha. Tulisaidiana na tukatoa manusulika wote wakapelekwa hospitali na wale waliaga wakapelekwa katika moshari. Tugethie na mbere ni ati mubunge wa Gatundu ya Mohoro Moses Kuria ni ugite hari bata ucenjia icunje imwe cia gatiba kugera kure ya maoni niguo kunyihia muingi kana kunyihiria muingi murigo wa gukorwo makireha magoti.
Aritio ari mwena wa Likia Njoro kaunti-ini ya Naikuru kuria ningi oritie muingi kuhimbiria thayo hamwe na kuiguithania. Ogope mambo ya kubadilisha katiba. Tunaweza kuogopa, tujiondolee baraka ambao Mungu anataka kutubariki. Na kumana na riboti ya MUIRURI twetikire twambe tuikirie oro hanini tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho niguo tukorwo tugithie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro. Itikira kwaraniria na ithu kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo kibugu 721 inyanya kibugu 311 mutambo-ini wa Facebook ni Gikuyu television na nitugukorwo tukiamukira macokio maku ndukaigucenjia mitambo.